Kuringana na afitha wa ũgima mwega wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Sagana Rose Wangui, kwĩna mũtuthũko wa mũrimũ ũtarĩ ũramenyekana gĩcagi-inĩ kĩmwe wadi-inĩ ya Mũtithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na gũkinyĩria rĩu arwaru nĩ marathiĩ na mbere kũrigitwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Amwe ao marĩ hatĩka-inĩ, no ĩndĩ afitha ũyũ nĩ augĩte mena mwĩhoko arwaru acio nĩ mekũrigitwo na marekererio kuma thibitarĩ-inĩ icio. Mona rĩu matĩ hali mbaya kũringana na ũrĩa mokire, na katio nĩ tũrageria ũrĩa tũngĩhota nĩgetha thĩna ũyũ ũtĩka spread kwĩ andũ aya mangĩ, including kaunti iria itũrigicĩirie. Nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu, arutwo 17 kuma gĩcigo kĩa Ruiru matinĩka kĩgeranio kĩao gĩa KCSE thutha wa mwarimũ mũnene wa thukuru wao kwaga kwandĩkithia arutwo acio kĩgeranio-inĩ kĩu. Ũndũ nĩ ũcũngĩrĩirie kĩmako na marakara kuma kũrĩ arutwo acio na aciari, makiuga mwarimũ ũcio aramatwarire maratathi matarĩ mo ma kĩgeranio kĩu nĩguo kũmahinga maitho ona thengia gũkorwo nĩ marĩhĩte mbeca cia kĩgeranio kĩu. Mũthia magana ma ciana iria cina mawathe mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ magunĩkĩte na ũteithio ũtiganĩte kuma kũrĩ thibitarĩ ya AC Cure International na ũnyitanĩrĩ na kambuni ya Media Max oro ũndũ ũmwe na Lotto Foundation. Tumeweza kuona watoto wengi na ulemavu huko kabisa katika hii eneo la nchi, na tunaendelea kuhimiza wazazi waendelee kutokeza watoto, endelee kuwaleta katika hapa Happy DK ambao ndi mũbango ũrĩa wĩkaine ta Help Me Walk ũratanya gũteithĩrĩria ciana icio na ũrigitani, motaro oro ũndũ ũmwe na indo itiganĩte iria ingĩmateithĩrĩria gwĩtwara. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira.